Kenya augite we ndari na bata wa gucera mabũrũri macio o tiga maumirira ma gĩthurano kĩa mwaka mũthiru mathũrimirwo kerĩ. Fanya ile kutafanya kulingana na katiba yetu ya Kenya. Kwa nchi kigeni mpaka waheshimu wa Kenya. Let them respect the rights of the people of Kenya. Kuringana na Odinga, Kenya nĩ bũrũri wĩyathĩte na ũguo maũndũ megimaine na gĩthurano matibatie kũingĩrĩrwo o tiga rĩrĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩranyabara gĩthurano ĩraga waragania. No kuringana na gĩcunjĩ kĩa ambunge ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, Odinga abatie gũtunyũkithio ona mamwe ma motungata marĩa amũkagĩra kuma kũrĩ thirikari. Mũbango ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũrathugundwo. We don't want anybody to interfere with our internal affairs. Tunatengeneza mambo haya kama Wakenya. Kama Kenya. Kwa hivyo tunasema Raila sikuje, Raila hana haja ya kuja. Raila hana haja ya kuja. Ukifikiria mahali kuzuri ni Ulaya, sisi hapa Kenya ndio kuzuri kushinda mahali ingine. Wewe bebwa na hao wazungu wako muende Ulaya, sisi tubaki wapi? Sisi hatuna haja na nchi ingine. Ũmũthĩ ngwatanĩro ya Azimio ihete thirikari ya President Ruto thikũ 10 hingũre server cia IBC na igũrũ wa ũguo rendekithia rĩa kũgathĩka gĩturwa kĩa ateithĩrĩria a maminista kana CAS rĩteanĩrio. Amu kũringana na Azimio, thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha mĩcara ĩngĩ kũrĩ aruti a wĩra a thirikari. Ile mafuta unaweka kwa pikipiki yako ndio Ruto anaweka kwa Range Rover yake, na yeye amekataa. Sisi tulikuwa tunatoa bilioni 18 na Uhuru Kenyatta ili weke kwa mafuta, bei ya mafuta ifanye nini? Ishuke. Tulikuwa tunatoa bilioni 2 kwa kazi mitaani. Vijana wetu hata hapa Kitale kidogo kidogo mitaani mfanye kazi. Hiyo bilioni 2 ametoa. Mujiulize imeenda wapi? Gũkĩrĩ ũguo, Azimio yugĩte gũtirĩ ũndũ ũkũrũgamia mĩrũrũngano gũthiĩ na mbere. Amu watho nĩ ũgitĩrĩte mĩrũrũngano ĩtarathoga thayũ wa mũingĩ. Katiba ya Kenya 2010 ambayo wengine waliipinga na ndio ambayo wanategemea kwa mamlaka inasema kwamba article 37 kila mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kufanya maandamano, demonstrations, picketing na hawe unarmed bila silaha, asiwe na silaha. Katiba inasema uko na uhuru. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana na riboti ya Mwaura wa Ndung'u, kũngĩ nakuo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari yake ĩgũtungatĩra Akenya othe hatarĩ mũthutũkanio wa ũrĩa maikirie kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya ona ũmwe ũgũtigwo na thutha harĩ ũkũria wa bũrũri. Arĩtie ũũ kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa o rĩngĩ okĩrĩire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro, gũkũ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua akiuga Azimio makoretwo makiagithĩria gĩtĩo ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta na kũmũkuruhania na mĩrũrũngano ĩrĩa maratabania. Ithaya mahoya ma gũcokia ngatho yerekeirie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ nginya mwena wa Mpeketoni kaunti-inĩ ya Lamu, kũrĩa manyitanĩire na etĩkia ndini itiganĩte hĩndĩ ya mĩtheno ya gũcokia ngatho cia kũhotana gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Akĩhũthĩra igongona rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri ahinyĩrĩirie atĩ thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio. Wa kana nĩ mamũikĩirie kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku kana maikĩirie mwena wa mũng'ethanĩro. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna mtu atabaguliwa. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna constituency itabaguliwa. Captain Rueda, usikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine wale walipiga kura namna hii, sijui walipiga kura namna gani. Wakenya wote wanalipa ushuru, na mimi nitahakikisha kwamba tunashughulikia Wakenya wote bila ya ubaguzi. Kũringana na President, thirikari yake ndĩrĩ na ihinda rĩa gũteanga harĩ gũtũũra mahũraga ũteti ũrĩa mũng'ethanĩro makoretwo makĩenda. Kuona arĩ na wĩra mũritũ wa gũkinyanĩria ũkũria bũrũri-inĩ, akiuga bũrũri ndũngĩkũra na gũtũũra wĩkuruhanagia na ũteti ũtarĩ kĩharĩro. We want to be united, we want to be focused, kwa sababu dunia ingine ile yote haitungojei. Watu wanapiga hatua ya kwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya maandamano, wengine wakipanga mambo ya kupiga hatua ya kwenda mbele. Tutabaki nyuma, and we will not do that. Huyu mzee ya maandamano alichanganya rais wetu Uhuru Kenyatta, akamkoroga
akachukua milioni 200 akaweka kwa BBI, ikapotea. Ilipotea, haikupotea. Akamchanganya, akapanga Kenya, pesa ya Kenya 900 billion, wakaweka kwa project ya Azimio, kuhonga watu, kuhonga machifu, ikapotea. Sasa akisema uchumi ni mbaya, mwenye kuharibu uchumi ni nani? Mwena-inĩ wake munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua okĩrĩire mutongoria wa Azimio Raila Odinga na gũkorwo agĩthogana kwagithĩria gĩtĩo ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta kumana na kũmũkuruhania na ũteti wa mĩrũrũngano handũ ha kũmũhe mweke atabanie wĩra wake wa kĩmabũrũri ũrĩa akoretwo akĩruta. Tunataka heshima ya Rais Uhuru Kenyatta idumishwe. Asimumpeleke kwa hiyo safari hiyo ya kumpeleka kwa rami kupiga kelele, kumpeleka juu ya lori, kwa sababu inatuharibia heshima yetu kama Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu tungetaka rais ambaye amestaafu akae kwa heshima, asiingizwe kwa siasa duni ya kuingia juu ya lori, ya kukaa chini ya rami na kusema haki yetu. Hiyo hapana heshima ya rais ambaye amestaafu. Hĩndĩ icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩanĩrĩire mũkana wa thirikari kũrĩ arĩithia othe a mahiũ bũrũri-inĩ arĩa marĩithagia na mĩcinga, akiuga nĩ mũgarũ na watho na nĩ marĩng'ethanagĩrwo nao kĩwatho gũkũ ahithũrĩtie atĩ marĩ na mũbango wa gũthingatithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Lamu. Sisi hapa Lamu, nakwambia mimi, watoto ni wangu wote. We do not have two warring communities. Sisi hapa Lamu, mheshimiwa, hatupigani useme ati Waswahili, Wakikuyu, Wagiriama ama Wabajuni upigana. Sisi tumeishi kwa amani hapa, tunapendana, Wakristo kwa Waislamu. Uongo kweli? Wakristo kwa Waislamu tunapendana na tunaishi kama mandugu. Hao watu wenye mashamba, mheshimiwa rais, hao ndo majangili ambao wanakuja hapa kututatanisha na kutuharibia. Hata ingawaje bado tuko na matatizo madogo ya terrorism hapa na pale, we are making a comprehensive plan. Juzi, last month, nilikuwa Mogadishu, tumeketi chini na marais wa frontline states, tumekubaliana vile tutakabiliana na hawa magaidi na tuhakikishe ya kwamba usalama sio tafadhali, usalama ni haki ya kila mwananchi. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya. Na riboti iyo ya Mwaura wa Gunya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu nĩyo tũkwamba gũthomora nayo, no mwĩroreri ndũkambe gũthiora mũtambo amu nĩ mangĩ maingĩ ndĩnamo matarĩ maringĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Football is still pretty real. Pretty fast. Pretty gritty. Pretty wow. Pretty heated. Pretty fresh. Welcome back to the Bundesliga. Start Time Sport. Beyond passion. Star Times. Enjoy digital life. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati,
tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15 marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ nyumba nĩ mabati na mabati ni penta. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Orege mwiroreri ngakunyita ugeni tuthie na mbere na ikereka ria keri ria mohoro maitu ma Matuura-ini na tugithie na mbere ni ati utongoria wa makanitha ma kiroho ni makumithitie itua ria igoti karu ria guku bururi-ini ria gwitikiria kwandikithio gwa ikundi cia gutetera ihoto cia andu a huro mwe aria monanaga kimwiri makiuga ni mugaru na watho ona ninge maandiko ma Biblia riu mendekithitie munene wa watho o undu mwe na bunge kugathika mawatho marumu ma kuhitana na thina uyu Gitawa Wanjiku niwe uri na ndeto ino makiria. Itua ria cirithania igoti karu matongoretio ni munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu Smoking Wanjala na Njoki Ndung'u ria gwitikiria gutambulika gwa ikundi cia andu a huro mwe na rikomithitio ni utongoria wa kanitha na ateti bururi-ini. Makiaria guku Nairobi matongoretio ni muikariri gito wa gikundi kia hunjia a Evangelical Bishop David Oginde ahunjia aya ni moritie a Kenya mahure ndurumeni itua ria cirithania aya. Their registration means that they can now propagate. And how do they propagate an illegality? So the court has put us in a state of confusion. We want to categorically state that those judges have something to answer. Moigite ndugu na maundu mothe makuruhanagio na andu a huro mwe ni mugiro na mugaru na watho riu makienda acirithania aya guthathaura makiria kana andu aya mena wiyathi wa gwika uria mekwenda. This ruling is not only repugnant but also despicable, sinful, immoral and against acceptable Kenyan culture and natural order. Makaya maya mahunjia ni mekiritwo mukonde ni gavana wa Uasin Gishu Jonathan B. Sisi tukiwa Wakristo tunataka kuungana na mhubiri na mkubwa wa kanisa hili Ole Sabit aliposema hatutakubali. Some of you have been seeing clips going around, men marrying men, and that's a demon that we must refuse as Christians in the highest order. Ahunjia ningi ni matogeretie acirithania Mohamed Ibrahim na William Ouko ni kuregana na itua riri makioria munene wa watho gwika mituki gutigirira itua riri ni riateanirio. We are calling upon the Attorney General to petition the court to pronounce themselves more clearly on what they mean by this registration and whether now they are saying that homosexuality can be practiced in this country. Ahunjia ningi ni moritie bunge ya gĩbũrũri kugathika mawatho marumu ma gutigirira mitugo ya hura thoni ndena kindirwo kia watho ni magoti ari njira ya kugitira njiarwa cia rucio. It's a foundation that is being laid so that some of these things can take place in our schools, and that's why we have called on our education sector to be vigilant. So some of these things that come like very nice pills but with poison within them do not get to our children. Ni morotete mabũrũri ma Rũraya na Amerika ta gĩtũmi kĩmwe kĩa mawatho maya kũiyũkio mabũrũri-inĩ ma Africa. This kind of pressure comes with the sanctions that are behind it. We will not support you, we will not fund you, we will not give you donations. But just because we are poor, we must not allow ourselves to be forced to eat food that is poisonous. Itua rĩa igoti karu riumanĩte na cira wambĩkĩtwo mwaka-inĩ wa 2013 thutha wa amemba a gĩkundi kĩa hũra ũmwe kũgirio kwĩyandĩkithia nĩ bodi ya wandĩkithania wa ikundi no makĩhotana cira-inĩ wa High Court igoti rĩa gũcokia cira riko na rĩu igoti karu. This will not start, this will not happen, it will not take place, it will not succeed. We shall not sit at the fence and watch them destroy our land. Kũringana na watho wa Kenya ũngĩnyitikana na mahĩtia ma gwĩkuruhania na wendo wa hũra ũmwe no wohwo mĩaka 14. Rĩu mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma akĩendekithia andũ aya makorwo makĩohwo maisha. You will see us debating in parliament against GLBT. Please, we need your support. They may even want to do public participation. Wherever you will hear that coming round, oppose it to the highest order. Ngĩribotera Kameme TV, Gitau wa Wanjiku. Na njĩra nguhĩ mwĩroreri ahunjia acio marauga
Shafi igura kufuri ndiria higura shafi igi. Tugithie na mbere ni ati dawa cia muingi cia mamilioni ma mbeca ni hithukitio ni maabitha a thirikari mucii kwa mundu mwena wa Injinia kaunti-ini ya Nyandarua. Dawa ici cierikanite kuiywo kuma thibitari-ini cia Karangatha na Injinia na kuria kiheri kia kwiro ri maikitio ngono na uthuthuria baranginyo ni wambikitwo niguo kumenya uria dawa ici ciyagwo na kuria itwaragwo. Maafitha nene ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua matongoretio ni gavana Kiarie Badilisha hamwe na kaunti commissioner wa Nyandarua Amos Mariba ni mahithukitie dawa cia mamilioni ma mbeca boroti-ini imwe thutha wa gukunyirwo kuria mihang'o ino ya gwikirirwo njiriri ikoretwo igithie na mbere guku. Dawa ici hithukitio nyumba kwa mwanake umwe uria ni muruti wira thibitari-ini wa Injinia. Ndeto iria iguciriirie marakara ma muingi uria witikire guteithania na maabitha aya kuhithuria kundu guothe kuria dawa ici ikuhithitwo. Pia ni insulin kwa friji kwa bedroom. Kuringana na gavana Kiarie Badilisha augite dawa ici ciyitwo kuma thibitari-ini wa Karangatha na Injinia na gucoka kwendio chemist-ini ya mundu kiumbe oro mwena uyu. Aruti a wira itu othe aria mahucicikite na maundu maya ni tukumoera ikinya including angikorwo mundu ni akunyitikana na mahitia ni tukuoya ikinya kuringana na sheria cia bururi uyu including kurugamia mundu wira kana ona guthie njera angikorwo mundu ni akunyitikana arutite wira ucio. Badilisha augite makoretwo makigura dawa na gucietwara thibitari-ini ende mahinda mothe makoretwo makiigwa makaya ma muingi ugicakaya kwaga dawa thibitari-ini. Ndeto iria maugite uici uyu niguo kobobanite mihang'o ya gutungatira muingi thibitari-ini cia muingi mwena uyu. Tondu dawa iria twakora guku cia millions and millions of shillings na andu aitu no guthika turathika ni thina. Andu aitu no ng'ombe marendia magure dawa. Andu aitu no migunda marendia nigetha mathie thibitari na dawa iria thirikari irehete iraiguritwo na taxpayers money iraingira mihuko ya andu eri. Kumana na giko giki Badilisha ni eranire thirikari yake ni kwambika mihang'o ya guthurima cienderio cia dawa kana chemist iria iratwarithia mihang'o yacio kaunti-ini ino niguo guthinga uici wa dawa thibitari-ini cia muingi. Mundu wothe wina chemist na ni muruti wa wira no nginya ahakikishe ni tuguka tuhakikishe ati biashara yararuta ni clean. Ndirahinyiriria andu a Nyandarua na ni tuguka tu very careful going forward kuhe aruti a wira license ya chemist. It will be a tall order tondu twakiona uria mara misuse license icio. Andu a Nyandarua muona dawa ta icio na mwathie chemist kana muona kaundu kangituteithia mukamenya ici ni mbeca cianyu na mugakigeria gukairiria horo nigetha tuhote guteithia Nyandarua itu. County Commissioner wa Nyandarua Amos Mariba nake ni atungiritie muingi kumana na unyitaniri wao na kuria moritie matigetikire gukira na ndeto yothe ingimateithia gutabania uthuthuria. Wale wote ambao wanahusika tayari tumeishawapata, tuko na majina yao, nambari zao za simu tuko nazo na tutawapata na watachukuliwa hatua za kisheria na vile hatua za kinidhamu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Injinia kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Kugena kuo mutumia wa president wa America Jill Biden uria tirihite icera ria thikũ ithatũ gũkũ bũrũri-inĩ ni oritie guthaitirwo kwa naihenya gwa ciana ũndũ ũmwe na atumia aria magomeirwo ni ng'aragu kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Biden uria kwaragia ri kaunti-inĩ ya Kajiado ni augire ciana na atumia nio mahotetwo na njĩra nene ni ng'aragu ĩno, akiranĩra ati thirikari ya America ni kurutania wĩra na bũrũri wa Kenya niguo gutigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wakua kumana na ng'aragu ĩno. Handu-inĩ yake gavana wa Kajiado Joseph Lelenku ni ahinyĩrĩirie bata wa gũtangĩkĩra ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 akiuga ciana ici nĩcio ihotetwo makĩria na igatorio nĩ ng'aragu ĩno. You know, there's the war in Ukraine, there's the earthquake in Turkey. I mean, there are a lot of competing interests, but obviously here people are actually, livestock people are starving. And if we don't act now,
we will have a catastrophe on our hands. In 2023, there are 1.2 million people in Kenya in what we call IPC4. IPC4 is a technical name, but you can just translate it as emergency. It's next door to famine. Continue to seek for support for Kũngĩna kuoho rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũreharĩrĩria gũkanyitanĩra na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa atumia tarĩki 8 mweri twerekeire. Gĩkundi kĩa atumia nĩ kĩyumĩrĩtie na kũria atumia bunge makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra cioneki cia atumia nĩ ciakinyanĩra. Makĩria gũkũ Nairobi, gĩkundi kĩa atumia na mũno makĩria arĩa makoragwo sekta-inĩ ya ũkui, atongoria a ikundi ici nĩ mahinyĩrĩirie bata wa atumia gũkorwo magĩkuruhanio hĩndĩ matua makonie mitũrĩre yao marakinyanĩrio. Managers wengi wanalazimisha kufanya sex na ule mfanyakazi ndio mwajiri, na sisi tunaomba serikali hii kitu kama inaweza kuendelea itakuwa ni mbaya zaidi, because wasichana wengi watakuwa naogopa kufanya kazi na ila hali wana ujuzi. So bataka kumfanyisha interview, nasikia siku hizi interview ni kulala na yeye, ambapo sisi tunaipinga vikali sana. 8th of March, it's the International Women's Day, and being part of the National Coordinating Committee, we are part of the planning committee under the Nairobi the County Women Committee, and we have various activities that we involve or we participate in. In the industry, we have different challenges as women. Some of them are sexual harassment. We have lack of sanitation facilities in where we work on our roads, and we are able to talk on that day. So we urge every person or every woman to join us on that day. Calling on all the stakeholders, including government and well-wishers and the unions and federations, to come through and help us as women in the transport sector so that we can advocate for fair pay, for safe working spaces for women, and also as we Mwiroreri na riboti ĩyo ya gũtetera ihoto cia atumia na ningĩ gũtigĩrĩra makuruhanio matua-inĩ marĩa mamegie nĩyo tũgwĩkĩra nayo gaturumo mohoro maitũ ma matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. No ririkane thaa 3 nĩ tũracemania thĩinĩ wa mũtambũrũko nĩguo gũtambũrũkĩrie marĩa matinda makĩhanĩka. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra wa ciĩko auma wa gaki wa Muthoni. Hwainĩ mwega.